Builders Babaka Ndiaye Award. The prize recognizes heads of state who have implemented infrastructure projects in their countries. Ndeto Cararuku. Korwo President Uhuru Kenyatta mahana ore mari na munini wake William Ruto tamu-ini yao ya mbere ya wathani. Igire muharine wa mbere kuga Kenya ndikaheo ngombo. Ndamenya uria Ruto aratanukaga mbeca cia muingi. No thengia na thari iria wa mutire araikia kienda gucoka kiugo maingi ni macenjetie kuma thitima nginya barabara mai nginya gĩthima wa mwĩrĩ. Ataramu megi wonjoria maugaga gutire bũrũri ũngĩkũra ũtambĩte kũgacĩrithio kuwi na gũthondeka mabarabara makĩringithania bata wa barabara thĩinĩ wa bũrũri na mĩkiha ya thakame mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Kibaki aingira wathani-inĩ mwaka wa 2002 ni amenyete ũũ na kugerera kioneki kia mwaka wa 2030 akiuma wathani-inĩ ni ahotete gwaka kilomita 2,800 cia barabara cia rami iria ni hamwe na barabara ya Thika Road. Mubango wa uthii wa nambere wa President Uhuru Kenyatta uria ũĩkaine ta Agenda 4 ugathikĩtwo thĩinĩ wa kioneki gĩkĩ na ndũcenjetie. Nginyanagia na riu Uhuru akite makiria ma kilomita 8,000 cia rami guothe bũrũri-inĩ miaka 8 tu kuma oya wathani. SGR kuma Mombasa gũka Nairobi na gũthiĩ Naivasha ni ambĩrĩirie kũruta wĩra na thengia noguo akariũkia reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki na ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na nginya Gĩthumo no ĩrathiĩ na mbere kũriũkio. Ataramu akĩwonjoria na ũkinyanĩria wa mĩbango ya ũthii wa nambere marauga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 wathani ũyũ wa Uhuru nĩ akinyanĩirie tabarĩra nyingĩ gũkĩra tabarĩra iria cianakinyanĩrio nĩ thirikari iria cianakorwo kuma twahoyo wĩyathi. Ahotete gwĩka ũũ na kwamba kũhinga mĩanya kũrĩa mbeca iroragĩra, ũndũ ũrĩa warehire njatũkano gatagatĩ gake na mũnini wake William Ruto. Gĩtũmi kĩnene gĩa ũteti ũrĩa ũrĩ kuo wĩgiĩ ngombo ũrehetwo nĩ thirikari kũhinga kũrĩa mbeca iroragĩra, kuona ona Wakahare aremwo nĩ gũkinyĩra matunda. Augire ona ti meru. Ruto na thiriti ake matirĩ maretĩkĩra ona matirĩ maretĩkia ũrĩa President Uhuru Kenyatta kinyanĩirie mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa nambere ategũtindanĩra nao ona hanini. Ũguo rwĩmbo rũrĩa menaguo rĩu nĩ rwa gũcogera mũingĩ atĩ thirikari nĩ ĩrakomba mũno. Nĩ wega ũmenye thirikari cia kaunti itirĩ irahota kwĩrũgamia kĩmbeca, ũguo ũteithio wacio mũnene ũkoretwo ũkiuma gwĩ thirikari nene, kuona angĩkorwo kũrĩ ũndũ President Uhuru Kenyatta akoragwo ehotorete nĩ gũciĩkĩra hinya. Mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ no ĩkĩrĩ horo mũkonde. Thirikari nĩ ĩrakomba, no ĩrakombithio nĩ tondũ ĩrĩ na hinya wa kũrĩha na kuona mĩbango ĩrĩa ĩrakinyanĩria ĩrĩ na ũhoti wa kwarahũra wonjoria, kũguna mũingĩ na kũmĩhotithia kũrĩha mathirĩ mayo gũtarĩ na memenyi iria iratũraga ireaga mbeca ici. Andũ aingĩ kũrĩa mĩgũnda ĩrendagio ta rũhiũ rũtuĩku rĩu no makwĩre ũrĩa mĩgũnda ĩtuĩkĩte thahabu nĩ ũndũ wa waki wa barabara iria irathiĩ na mbere kuma Kĩnangobu nginya Meru barabara-inĩ njerũ ya Mate, Tuthu Mũrang'a barabara-inĩ njerũ ya Maumau, ũndũ ũmwe na icigo ingĩ nyingĩ kũrĩa barabara ici iragererio. Mũikari wa Mũrang'a ndangĩretereire nginya thirikari ya kaunti we kongania mbeca cia kũigana nĩguo akĩrwo barabara ya nyoka kana ona mũikari wa Kieni Nyeri nĩguo akahũthĩra thoko ya Chaka. Arĩa marauga tũtibatiĩ gũkomba madirikanagia mũthuri wendaga kũgũra karori ga kũgũra biacara, athiĩ kũgũra agĩkora mbeca ciake ti njiganu, no thengia wa kwĩrwo no arĩhe kĩrĩa ena kĩo icio ingĩ arĩhage kahora kahora ndaigana kũigua, agĩgĩcoka gũcokanĩrĩria mbeca makĩria na thutha wa mĩaka 2 acoka agĩkora nĩ kahaicire na mbeca iria arĩ nacio itingĩigana, akĩwacoka gũcarĩrĩria icio ingĩ na mũico atũrire atarĩ agũra karori. Nĩ kũĩyo ũrĩa Deputy President aratũraga ahũthagĩra maobitha thirikari kũiya mbeca cia ũthii wa nambere bũrũri-inĩ. Mũberethi ũrĩa wamũrakaririe mũno ahingwo nĩ President. Ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa atũraga atetagĩra mĩici Kenya
nginyagia kuhuthira thiriti yake kumatetera magoti-ini. Oguo ni undu urigithitie kuona andu o aya matetagira icia mbeca cia muingi mari muhari-ini wa mbere kuga thirikari ni rakomba muno, mamenya maraturaga maciereaga tautau. No ni kuio kiria kiratuma macogere muingi ni kuona gutire handu ritwa ria president ritaraiguika ni mibango iria kinyaniirie kuma Rokichogio nginya Lamu mugaru na wendi wao. President Uhuru Kenyatta no akomithio ni undu wote tiugoka ni undu wa tabarira iria arambika cia uthii wa na mbere, no ndagwagwa gutigirira ni atiga bururi uyu uhanditwo muthingi-ini murumu wa kiwonjoria. Uhuru,